The counties that are nearing completion of this very, very important project. It is a project that is expected to add value for several value chains in the county, mainly macadamia, avocado, mango, ndengu, honey, among others. We're at 88% completion na tũreciria in another 2-3 months nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩkia. Na ningĩ nĩ tũkũhoya aikari a Embu arĩa me gũkũ, arĩa me Nairobi, ona arĩa me na nja, atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩkinyĩte andũ macokanĩre nĩguo projects ici ciranjio nĩ thirikari nene cikorwo nacio ci cia gũ succeed nĩ ũndũ wa partnerships. Arĩa me na nja twethe mathoko, those arĩa me gũkũ nao mekwenda kũnyitanĩra nĩguo iganda ici cikĩanjie, tũkĩanjie na tuge gũtirĩ andũ mekuma mabũrũri ma na nja gũka gũteithia matũra maitũ.